Eyes on air. Horo waku Njoroge. Niko muno kama uko hana atia. Gutire na ru neko garucine. Yes, good morning. Good morning. Muthenya wa keri ni Tuesday. Muthenya wa gutinda wira. Muthenya mweri igire wa December. Riu twe December. Ni bia na ngitiria ri. Ni kuri kindu kia kuigua tigani hanini. Tigani. Muthenya gaikaranga mucie. Ngigucia kimudi kio ni kianjagia guka. Gia kiugutai. Kwaje gwakinya mweri 12 next week, next Friday. Twaria Jamhuri Day ni uguo mundu aigua kiuguta kioka. Kiundu gia thiguko. Andu a US ni majitie guka. One. Andu aria maikara maburi ma nanja. Metagwo summer bunnies. Na matigage ukeithire. Matigo no tana ni mitu. Tana ni mituke matua guka mugioke na thiguko. Niguo. Bururi no kuginya na ithu turagiginyana. Otherwise uko aje? Mimi niko sawa. Wacha tutafute neno la Mungu. Kabisa. Litakalo tuongoza siku ya leo. Tafuta kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili. Mlango na kurasa. Leo ni kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali. Kana Mithali. Ni Proverbs. Proverbs. Na 15, sura ya 15 mstari wa 18. Yasemaje? Sasa mimi nitasoma kwa Kikuyu na wewe utatafsiri. Haya, tajaribu. Haya. Mundu oyuhaga kurakara, mtu ambaye hukasirika kwa haraka, arahuraga ngarari, huamsha mabishano. Anaibua mabishano. No mundu mukiririria ni kuhoreria ahoragiriria haro. Lakini yule mtulivu ama mpole, yeye hushusha vita. Very good. Kabisa. Mundu oyuhaga kurakara, arahuraga ngarari. No mundu mukiririria ni kuhoreria ahoragiriria haro. Neguo. Koguo ona rire uguthie mbere ya andu kiaria ri waria na marakara ri watuma kugie ngarari watuma andu mamenane ini tondu wa marakara mari uraria namo na niguo ni mundu ohiuhaga kurakara. Yes. Tiguo kou mundu hiukagirwo na ihenya ona kigo ni kuhiukirwo. Yes. Mundu ucio atumaga ki arahuraga ngarari. No nake mundu uria mukiririria ni kuhoreria ahoragiria. Tacokera riu wega uri wika. Haya, mundu ohiuhaga kurakara arahuraga ngarari. No mundu mukiririria ni kuhoreria ahoragiria haro. Twathoma Thimo 15 kamahariga 18 na tatumirwo ni Maina wa famu ekuria Marĩira. Mwathani arathima ciugo cia ketheru na rio ritorekerea mureri turarigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega Kamau. God is good all the time, and all the time. God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati, na kila wakati Mungu ni mwema. Tenda wema, nenda zako. Bwana asifiwe. Amina. Amen, amen. Turari horo wa Ngai mutura muoyo. Ngai ura wari ko kuma kiambiriria, Ngai uri otoire na ugutura tene na tene. Ucio niwe Ngai ura turari horo wake. Niguo Kamau. Tondu ndacokire kuigua kwa andu makuwa Ngai na mihuko. Metukaitwao. Tutheca ngugi twao. Nginya na ni maini rwe barwa mathani ti makofo kofo. Urayo kamwekera na rere riwa ria nene ho kamwikia rungu rwo riri. Ucio ti Ngai ura turari horo. Ti Ngai ura ati muthene kofo kofo. Ngai wako ni ta kofo ona riwa ria arari. Ukamuruta. Ukamwikia rungu rwo. No bura iro kamwekera. Ngai ni wa hindi ciothe. Gwikwega gwigikeno kwirwo all season. We have a God of all seasons. Umuthi twina mutongoria umwe kuma thirikari-ini PS Joseph Bogua wa maundu ma barabara tukirora waki wa barabara bururi-ini na muno barabara ici cigoko gwitu. Kwanja no umurie uhoro wa barabara no yariro ni guthie ma uthimiti. Ucoke umurie uhoro wa Kiambu ri ino eraramio tondu ni rekirwo duo kari njukegere ikugera Kiambu town kana ikugera nja wa Kiambu town igethie Dumberi. Ni tondu ndo biacara maraigua guoya kumwe. Ino ya mau nayo ri ndiraigua mona wa Murang'a ni muriku mona wa Nyandarua ti muriku. Ni ngwenda kumenya niki tumaga Nyandarua hindi ciothe. Na ni ndaria thaigiriri na ni thuri ndino memerekia murira tukurugamirwo ni Overstone Properties Limited. Tukora na murugamiriri wa wonjoria thiini wa kambuni yo etagwo Beth, tumuta Beth wa Katutu kana Beth Kimani ya gutwira uhoro wa kwigira na ngundu. Ucio atheuraga TV atheuraga ndanerwo etagwo Beth wa Katutu. Areka tumetra ni kigikirwo ngathiti-ini. No uraikoroka kienda. Kenya Kenya beju jera mwiroreri.
njetekeria tondu eno uraikoroka njira mwiroreri umuthi ni wa keri mweri 2 mweri wa December mwaka wa 2025 mwiroreri gatheti ya Daily Nation imetha-ini neratura uhoro wa githomo thukuru-ini cia muingi uria ciana iria ciumite micii itari na uhoti wa kimbeca iratigwo na thutha hindi iria ciana iria cina uhoti kana ciumite mucii wina mbeca ciratherema na irathoma wega na njira nguhi ni akinyite handu gukona atiriri mwana uria tari na kundu kwina uhoti wa kimbeca ri taratigwo eika tondu kuria thukuru-ini cia muingi ri arimu ni anini koguo mwana kaingi ri atiganagio eika tondu ciana ni nyingi arimu ni anini undu ucio ungi ni ati uhoro ucio wa congestion icio ni iratwarana na mbeca ukorwo cie nini iria citumagwo thukuru-ini cia muingi koguo ni ugukora miaka iroka njoroge ni agakorwo na gap mwanya munene muno gatagati ga ciana ciumite mucii wi mbeca na mucii utari na mbeca na muno taru kaingi githomo nikio gikorwo gijira ria hutho muno ya kugiriria ya gutuma mundu agie na uturo mwega thutha-ini rita njira umite kundu kwina thina wacoka warega gukinyira githomo kiagirire kwanyu gukona ga cycle kau ga ukia ndeto icio ngene President William Ruto ni araugire ni agubambana biu na goons kana mikore eno irakomborwo ni ateti na akauga ndegwitikiria bururi uyu utuike bururi utafuataga watho bururi utari wa watho na ni arathire muthenya wa ira arere Inspector General wa borithi Douglas Kanja utacokie makinya ma naihenya utuite itua uminite kunyita andu aria marabanga anake guthukia micemanio ya andu aria angi ya kiuteti tondu ndegwitikiria bururi uyu uthie gacira kauni wa watho. Haya undu ucio gwikirwo gatheti-ini no ni ati miario ya Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kama kia DCP hindi rari kuri igongona ria kanitha kuria kanitha wa PCEA kuria Kariobangi North ni utumurite moni ngurani maingi bakimenereria miario yake ya kuga ati Nairobi gukarugamio andu a DCP na no DCP tugite kia governor gite kia senator na gite kia woman rep ati akorwo gikia kiama kia DCP gitigekiria andu aya cia maingi marugamia andu ao agikorwo ni wekundagira kanya mugacoka kuinuka ni uraheo mukana mahindi-ini matwathie ru mathiguku wimenyerere muno tondu ni kuri huthiragwo kindu kiretwo breathalyzer kana andu ngi mamitaga riri tumita akoblo na no yakwira mundu ritinda ria gukinya gaciko ati kwa kaende ni wakiria speed no ukunyitwo tondu thigari cia traffic ciekirite cicaritie speed guns kana nyamu icio cia guthima speed undu mwana kauga guthima unyui waku wa njohi magacoka ni mahetwo shift ginya cio tuko utuko marikoragwo highway-ini ciothe tondu kuratuika utuko niguo mitino meigerekeka andu mari ari na makiria hindi no ya mathiguku ni gukorwo na mitino mingi muno riu kogwa ngoko wewe wa gutengeria ngari na ndio kundaga ugitwarithia ngari caria wingo neguo tugake atia huthira wingo gutware hari urenda gwika atia kuthie ni ukiuma rwai ugithie Kiambu ri oya wingo tondu waya kumakora haria riri marogamaga akwena Kirigiti Stadium orangehe marogamaga haria Membley na matire itheru by the way ni ukora harake nyokio na gatari itheru kogwo ri waigua ni ukwenda gukena ri tutingekugiria gukena nikio wingo iha hau ekoinokie gatheti ya The Standard na njira nguhe muno tondu thaa ni ciathira ri irari uhoro wa riri bare no ya bururi wa Russia niguo ne tugukwira mwiroreri ni ke bururi wa Russia weka tondu kora tuka kwina andu aitu meko bururi-ini wa Russia he mona kiomwe weriro ni ithe atanathi bururi wa Russia ndukanende kugia na thu always make peace among you and never create enemies geragia guthondeka thayo hari ori na kuria na ndore mwinao nigetha ndugatiria gukigia nyukwa nditugwerirwo ni ithe wa mwirai do not bother your mom, take care of her and be a good big brother to your siblings. Ni wena ku bururi ucio wogenire wathi na ku wikarania na ndocio muikaranagia nao wega nigetha gatiga ukigia mamu wanyu ni mwanake werire riri murio agicoka guthie kuria bururi wa Russia atigirera mamu wa mwana wake agithie Russia you are the one I'm living here as I go when we datiga ndathi Russia koguo ni amenya kuria rathie ego tiratuka gati andu amatiramenya kuria mathie no maraiga ati ni kuhenio mahenirio amwe
no mĩario no ri ati mehanirio mathie Russia no makinya ateriru ninge bũrũri wa Russia ri atiri makiro weithirwo akinya guku ndũrĩ ndũngĩ no nginya wingire mbara-inĩ no menyo ratiri no wiki imwe bacoka kero gathii karwe na uteithio mbara ya uthie guteithĩrĩria mbara ya Russia riu rathii ta militia to ndũrĩ trained you not a soldier mĩario no haha Njoroge ũngĩmĩana raici wega ri ironanio nĩ amenyaga kũrĩa arathi hetiguo nyangĩkera ciana ciake kũrĩa athii ironania nĩ amenyaga mutikagege nyukwa ndathie kumatha riu aracoka kwĩrwo atĩ nĩ mathire magĩnyitwo mĩgwate ri koguo kiuma gũkũ no ekũrĩora ndeto icio ndona ta cia gacira kangĩ tũthomere mohoro nake mwĩroreria twĩre good morning na twĩre araire atĩa kwĩtũkĩra 2248 no namba itũ ya SMS ona agĩthi harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV hau nĩ tũkoragwo ho twĩ live na no ũtũme ndũmĩrĩri yaku wamĩtũme hau nĩ tũmĩthomaga nĩ tũmĩonaga na tũmĩgũtambũraga we wandĩkaga kũgerera YouTube channel itũ ya Inoro TV reke njoke na mohoro maitũ maitharĩ kana kuona atĩ ndũngĩreke ndore kana riko nĩ hingũre njoke na njahĩko sawa good morning na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ o ta ũrĩa maharĩrĩirio nĩ andĩki a mohoro kuma metha ya mohoro ya Inoro TV nĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ orĩtie maobitha a ũgitĩri mang'ethanĩre na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikiagagia thayũ ta ũrĩa kũronekire mũthenya wa ithurano kana mũthenya wa ithurano nini president akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa macibũ mara makũngũagĩra kũrĩkia mathomo megiĩ ũtongoria mwena wa Embakasi. Ambalo liliandaliwa special. President William Ruto niacemanĩtie na macibũ na nini ao 5,892 thutha wao kũrĩkĩrĩria mathomo ma kũgacĩrithia wĩra wao makĩria. President Ruto akĩmoria hamwe na maabitha a ũgitĩri mang'ethanĩre na nyanake iria ironeka kuongerereka matũũra-inĩ makĩhũthĩrwo ni ateti kũhotomia thayũ. Tumekubaliana ya kwamba sisi ni nchi ambayo tunafuata sheria. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Na nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Ona gũtuĩka kũrĩ ona ciũria cia nĩ aya makoretwo magĩtũma nyanake ici kwagagia mũingĩ, ciũria cia ũrĩa nyanake ici ciagĩrĩirwo gũkũranwo nĩ itumũkĩte amu no gũkoretwo na arĩa monekaga ta mararutithania wĩra na arĩa me thirikari-inĩ. Ciĩko iria ciaya kuongerereka makĩria rĩu twĩrĩgĩrĩire kũingĩra kĩmera gĩa ũteti. In the next few months is to make sure that Your Excellency we deal with the issue of goons across the country. And I must say this, Your Excellency, this must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. And you know, Your Excellency, our IG and the security sector cannot condone that behavior. And what we saw yesterday in Nairobi cannot be condoned. And I believe that, Your Excellency, you will get results the way you directed the IG yesterday. You will get results to ensure that those who are behind carrying goons to meetings, to paint security sector and to paint these officers in a bad light shall be dealt with and they will face the law. Oho macibũ maya nĩ moretio mekĩrĩre kũrũa na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ. President akĩrahĩra gũkorwo nao wabici-inĩ ya President kuma rĩrĩa mambĩrĩirie kwandĩkithia arĩmi, ũheani wa bataraitha cia thogora wa thĩ na wĩyandĩkithia wa SHA. Na tumekubaliana ya kwamba mambo ya madawa ya kulevya, mambo ya pombe haramu, tutafanya kazi hiyo as a whole of government approach tukiongozwa na ngao officers. Mũthĩ wa kerĩ kĩroko merĩgĩrĩirwo gũthiĩ thingira wa iregi kũrĩanĩra na President Ruto na oho kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũtongoria na motungata ma mũingĩ. Thutha wao kwamũkĩra gĩthomo gĩkĩ
Kurigana na President William Ruto, macifo maya riu ni marehokwo gukorwo magicokia thayo matura-ini na muno makiria kurehe wathi mweru motungata-ini mao. Ngiribotera Inooro TV kuma Embakasi, mucii munene wa Nairobi, njitagwo Jenga Wambui. Kama no Jenga wa Wambui ni ndwa riboti iyo ya kuma maabitha atatu a muhohio ni maroragirwo kana ni moragitwo na njira ya kuhurwo rithathi itura-ini ria Chari guku ni tauni-ini ya Merti, kaunti-ini ya Isiolo. Kurerikana atatu aya maroragirwo kana moragirwo tuko wa muthenya wa iyo makigitira mahio kuria marorathagirikirwo ni itoi. Kuringana na commissioner wa itura riu Michael Koini, itoi ici irerikana cireimite Samburu na no thuthuria rathie no thuthuria no wambikitwo o ni thutha wa andu angi atatu gutharikirwo na kuragwo na agekugurario kaunti-ini iria iriganitie na Isiolo ya Meru. Na nigwenda twambe twikirie oro hanini tugicokeria ningo kumenyithia ati mabra ma muthenya wa HIV/AIDS kundu gutigarite guku bururi-ini ni kuhinyiririo fata wa gwiciria weru njira cia gwetha kigina gia kuhurana na gutamba kwa murimu thutha wa kweherio kwa uteithio wa uria waheanagwo ni thirikari ya Amerika. Ici tukumenyithia ni wa ngui wa Mwangi twacokereria reke twambe twikirie mayorero ria ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inooro rucini. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Ino amenya mwene nyumba ndagagutumira message ya gukugeithia agutumagirwo message agigwetia bia ciake ndume kwene na riu tuna mugunda mweru uretwo Fahari Gardens we Joska Kantafu ndagika 3 tu kuma main road uroka na ngirigana tugakuhe mwaka mugima kuriha na riu tugikongwira miaka 20 mugunda uyu mweru turawendia 630 na wariha cash ni 580 mugunda uyu hakuhe muno na bara na oploti na title D yayo warikia tugakuna title yaku Araniria na idwe kugerera 0798 na tondu mugunda uyu urigainie na cukuru ri ni tuthii mundu are ngari hebithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Ugienda kwigira rwimbo ruru ta rugambi rwa thimu yaku hinya *812 *789# no ririkane Inooro ni mucii wa aini othe. Wedo kabia utatati tukiri besha tondu riu Sonam ni aturehera besha iria thukuma muthenya wa mbere no ningi kiria Sonam athukumite ni kinini muno ona ti kuota ya kiria tukutuku irarehaga Niwega muno ni undu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ mambra-inĩ ma muthenya wa HIV/AIDS kundu gutiganite bururi-ini ni kurahinyiririo fata wa gwiciria weru njira cia gwetha kigena gia kuhurana na gutamba kwa murimu uyu thutha wa kweherio kwa uteithio uria waheanagwo ni thirikari ya Amerika. Hamwe na uguo ministry ya ugima wa mwiri ni uritio kuruta mutaratara uria ufatie kuhuthika kaunti-ini ciothe gukinyaniria mubango mweru wa urigiti wa HIV wa kutukanira na ugirigiti wa mirimo ege kana gutukania na mirimo ege thibitari-ini. Wangui wa Mwangi ni mwandiki wa mohoro na no ri na ripoti ino makiria.
kuma kaunti-ini ya Kajiado oro nginya kaunti-ini ya Siaya mambura ma muthenya wa HIV AIDS thiini wa thi matwarithitio ta uria gukoragwo oro mwaka muthenya wa tariki 1 mweri wa Dithemba. Gukorwo thirikari ya Amerika ni yeheririe uteithio wayo wa motungata ma kuhurana na HIV kiambiriria-ini kia mwaka uyu ni umwe wa maundu maria mataririo ta muhinga amwona gutuika thirikari nigeretie kuyuria ithenya riri no kuonekete fata wa gwiciria weru njira cia gwetha kigina kiria kirabatarania. Donor support is declining and the donor wallet is really shrinking, and sustainability demands greater domestic investment, innovative financing and stronger public-private partnership to secure essential commodities and services. Tumelalia bahati ya wenzetu kutoka nje, mlango ukiwa wazi kwa muda mrefu, na sasa inaonekana kwamba priorities are changing worldwide. It's not just a Kenyan issue, is the whole world. And so we need to rethink the issue of financing, domestic financing of HIV. Neretana thirikari cia matura cioretio kuiyukia na kugaya kigena kia motungata ma HIV budget-ini ciao ona gutuika kuri kaunti imwe ta Kajiado ireketie gwika guo. We want to encourage every county to begin setting aside some resources for HIV response for your own county. And you ring-fence the funds that you put aside so that we are able to respond. Bere yo netura koretwo tukirila mostly na aria matuheaga mbia ta USAID no riu nitucokete tukona ni wega thirikari ihote gwitegemera na thiini wa budget ya Kajiado nitwikirite shilingi milioni 10. Kumana na unyihu wa besha kiliniki cia mwanya iria cia ruboyagia arwaru a HIV ni ciahingirwo na mwerekera mweru wa guturanira motungata maya ma urigiti na mangi ukioererwo no ni kugite na muhinga na muno ni gukorwo ro county ireka undu uyu kuringana na njira ciao. Hivi sasa tunafanya integration vile tunaona wauguzi wengine ama wagonjwa wengine, hivyo ndivyo tunaona wenzetu ambaye wanaumia na maneno ya HIV. Dawa ambayo imekuja mpya inaitwa PrEP. Kaunti ya Kajiado ina bahati ya kwamba Len PrEP ama Lenacapavir ambayo ni shindano watakuwa wakidungwa mara 2 kwa mwaka, wataanza kupata huduma hiyo hapa Kajiado kuanzia Januari mwaka ujao. Gukorwo arwaru HIV matare mubango-ini wa urigiti wa thirikari wa SHA ni undu matetetie makiuga kuhinyiririo gucoka muhuko gwetha motungata mamwe ni undu ucangeire amwe ao gutiganiria urigiti. Sababu tukisema madawa tunaanza kununua na labda itakuwa expensive, so kama kungekuwa na SHA ingetusaidia in case. Thirikari no ihinyiririo fata wa gwikirira guthomithia andu ethĩ oro wegie HIV amu riboti yegie HIV bururi-ini yonanitie hari arwaru eru aria monekanite andu othe nio makuite Bulitatha. Ngiribotera Inooro TV retwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Mwega muno Wangui wa Mwangi ni undu wa riboti yaku, na riboti yaku niyo yatiriha mohoro maitu na njira nguhi maithaa riri ria thinacara rwa thinacara ndagika 24 cia rucini. Mohoro magi kumamukira wona cihanda thaa 5 hindi ya tafarira ya uge waku. Ino rero rira thaa ici itagwa tafarira ya Inooro rucini gukagira kuma thinacara nginyagia thaa 3 twina kama gwakangire ni tonjora wa gireji. Reke twarahurane andu maiganona na gwambire na mundu Lawrence waku tuzinje weekend yaku ndirari njuru, especially kwi chabiki wa timu ya Arsenal. Wadure kage magaithika muno, Ngaro Yasini yagaithika muno, uranjira ni ndakuona geithanire na ugeithani na hu ikaraga na hu mai mahio. Asante sana, ni ndakuona rero iga Ngaro Yasini. Haya mundu cha usiwa saba gaithika muno, mweri mweru ragatorera mweri mweru mwega wa Dithemba no kajira gwithire Simon Wachira Magunas na mundu Dr. Francis Goge wa Welland Hospital haria Keno na wa Mahuria. Uyu ni mundu Charles wa saba gaithika muno na wanya na mundu cio Francis Goge salimia ye zaidi. Teacher Jagon gaithika muno ndakuona uraiga weo gake na hindiro kona uhoro wa goons wathira na uthire kaimana. Mundu gwitwo Ken Goge the farmer salimika sana we haria Kathibati gaithika muno na ugeithire mundu gwitwo Dr. Kamagwala net. Dr. Kamagwala net na kera ndumiriri ya mashaka ya kanjira ati murata we gwitwo Thomas Ngada wa PCA Dr. Atha kuria Naikuru ni ehereirwo ni dota yake igwitwo Paris Wanjiko wa Ngai wa kuria Naikuru blanket na magamuthika muthenya wa Tuesday gucia ni dikare Tuesday no kana Tuesday rege ni kujira mundu gwitwo Dr. Kamagwala na pole sana kuri muthuri ucio gwitwo Dr. Gada wa PCA Dr. Atha kuria Naikuru.
mundu ngi ugwitwo Joel Mucembe ndona uri raiga Mucembe geithika muno na ungeithirie ari othe mwitainwo mundu ugwitwo Harrison Maina geithika muno urajira gugeithirie Mount ando a team yanyu ya Tifos Foundation me haria Mount Angels mategeretie ni wa Miri na school admin gwitwo Madam Liberata Karime na staff all the matogoretie ni wa Rose no kaiga ni murajiriria maundu megie mathako udumire horo wa mathako ni turoraga mathako makuria mashinani na mukigeithire Charles Wangodu Dr. Paul Kifisho geithika muno na Janet Gatahi geithika ihenya haria YouTube channel itu ya Inoro TV nigetha hutie andu maiganona haria YouTube na ruthi kuci modera higura YouTube igakora advert kamau no ginya weterere giria ad ikigorera kienda kikanyajirie na Dondo wadu kahuwa wa Joki Nixon Buru wadu gereke mondo kia Mire Philip Kama Faith Wairi Mo Simon Joroge mudu gito Jacinta mudu haraje to Jeff PI na mudu gito githenya wa Kamune and George geithika muno na Roberto Carlos odu bra David Thairo na Jeremia Joroge ndakuona na kahuwa wa Joki na Lucy Jega na Maria odumo na mudu gito Tepa Kenya ndakuona raiga wiko rutagwo Goe kuria gacarage Kadara Goe gacarage Kadara ni kwa mundu gumenya ugwitwo Mauso Toni wa itha wa Karo ya muico ni wajira guhenire pole kuri mundu ugwitwo Toni wa itha wa Karo urajira your cousin ndimithomega nigetha nyite wega wa mira ati Toni wa itha wa Karo ucitagwo naguo ngudamwita mundu gwitwo Kamau etagwo Toni wa ithe wa Karo Toni wa ithe wa Karo niki message yake ni ciukaga cinyingi ndamira ni ngukujambe nguikirie nigetha ngoro ndamithoma wega thengio muno Ken Goge the farmer ndegu wa mugweta na ne agwitwira tugeithie murio ogwitwo Brian Casfat wa Santana Brian Casfat wa Santana no geithio muno ne Daddy Ken Goge the farmer mundu gwitwo Mr Dr Professor Keficho ni aratugeithia rucine na kajira tugeithie muno CPA John Gathige CEO wa Orange Sacco na demalirikania muthenya wa Jumamothi empowerment program kuria mwena wa Mwea county ya Kirinyaga na thengio muno mutidio wega no ajira ngugeithie Njoroge na ngeithie andu othe a Orange Sacco na makirikania muthenya wa Saturday kuria mwena wa Mwea mundu gwitwo Nyokabi wa Easter uyu wa Nyamakimano wa muona ndamuona wega fiu aratwira tungigea na mweri murathime na mweri productive mweri wa December tugie na ngoro njega na thengio muno Nyokabi wa Easter nari tumashani itwetagwo ate tumashani turatwa Nyokabi ndio nikiritwa rirora ni akodirikania he mundu ikuria kundu gwetagwo Bungoma Bishop Elijah Dan Gitene wa Joy Center Church Bungoma good morning harauga thirikari ne kwendwa rore muno tondu arora nero na maundu maria mari ku hindi ya muthunguri ta marathi magicokaga maundu mariri maitonga na thini ukaigwa ati kwena cukuru kana githomo ge itonga thibitari wa itonga ona barabara ni araigua cia itonga na thini thirikari ne kwendwa rore muno bururi ndukage na muthutukanio wa andu me mbeca na andu matari mbeca ithuothe turi a bururi uyu bururi wetagwo Kenya Njoroge ungejetekeria muthenya wa ira ni turaririe uhoro wa mawakili ndiko ingi muno manyandikire no abiriki muno ako message ni irokira nyingi muno na hwaine ni turaririe na munene witu Catherine wa Moyo uhoro wigie mawakili na njokerie bosi to wa Moyo ngatho muno tondu yajirie uhoro ucio ni arakuire na orito na tafarira iria ingi ciokoro igioka ciamenya kihoto ri na reke twaranirie ri undu ucio ni ukwariririo na njira ndikeru makiria nigetha mawakili maria maratunya andu mbeca ri matigane na mutugo ucio koguo iyo ni tafarira iguka na oritu muno andu mana tunyo mbeca cia thutha wa mutino ni mawakili tafarira icio ni igukorwo cigioka guku Inoro TV nderirwo ni munene witu Catherine wa Moyo arajeria considerate Dan chere mugamiriri wa ifidi koko kwa Inoro TV one Catherine wa Moyo asante mundu mwega muno very good aigua gondo hau akagea na reciria ria gwetha kihonia gia thina ucio koguo tafarira icio ni igukorwo cigioka na andu matwire biu mutegwitigira agikowa na tunyo ni wakiri ndugetigire kuyaria no korona documents
cia undu ucio cirona ni wana tunyuo ndo akao ni wakiri uraigirira kigenge those learned crooks will expose them yes reke ne pole kwiriri kujamba itagwo Karanja twamwitaga Ras tugithoma high school Karanja Ras andu akomothaini mekuririkana andu mathomeire Komothai Boys Karanja riatigitwo ni baba ogwitwo Samson Karanja Wainaina ko ni kuria Gitombo nona Gitombo ni kuria Komothai Gitombo ko ndiko muno no ni pole sana kwe Karanja Ras baba itagwo Samson Karanja wa Wainaina pole sana kuri family ya Dadi Karanja wa Wainaina kuma Komothai ahurukio horo na Ngai ndoragio kiuri niguo we na aria ngathe matigitwo ni endwa aotone andu ingi muno matwandikire ndumiri tutingita guthoma ciothe ni undu wa mathaa aria othe matigitwo ni endwa tukamera poleni sana riu reke twambe tuikirie tondu thina cia ndeka 31 ndaimwe tigite ndeka 29 mathaa ma guku Africa irathiro Njoroge we munyihia ndiki wego nyonaga we humble ni mwaga ni gogaga We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Maheri maku, toto twaburika ndongethie natuo. Wajoeli niki tokire turia nime tuguthie natuo o riu ndakeneo muthi kari junior ine nie ngwendaga kwigira gataito ka Brico Homes gutithiaga oguo kuthia ati ingikona atia Jituo Paul Waiganjo. Christmas offer na Brico Homes ya 5% discount. Matu ne girimagana meri mamiro gwetano. Kamakis ne milioni yemwe. Juja famu ne girimagana matano mamiro gwetano. Mana ne girimagana mana ma 80. Ona kwe chaka ne girimagana mana mamiro gwetano. Na kwe nyahuru gwakongu ne girimagana meri. Kwa horo makeria, tuhurea dimo namba 0721-077-077. Kanauto share Jewel Complex Roysambu, second floor, kurigani na TRA. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all, that celebrates precious moments, we all know, the more the milk, nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Modo uragere urena mental health issues re thine wa wira ri representaga atia undu wa mbere ni gucererwo utarakeigwa bata wa kuruta wira undu ucio ngi naguo ni ku isolate aiguaga reke ni ndeikarie tondu ndeiguire makinjuka andu ucio no mariricaga nginya thiri cia kambuni jeri twandikagwo nigetha turehe maumirira mega ma wira-ini witu tukenerere maciaro mega ni kwagaga maciaro ma mundu ucio. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel.
Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. Patrick Moirore kuma Thika, thengio nĩ ndakuona Patrick Moirore kuma kũrĩa Thika, namba ya kũrigetie na 94 na ũrĩa waiga no ndona na nĩtũkwaria makĩria. Njoroge message ĩyo ĩngĩ yoka mũciĩ ũyũ nĩgetha tũthiĩ magathĩti-inĩ rĩ nĩ ya kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩtogothi. Gĩtogothi nĩ kũrĩa Limuru, wĩra nĩ ũrarutwo. Kuni kwa mundu gwitwo Njuguna wa Wairimu nona jambe no mokaga na karwimbo nĩukaga Inoro FM muciĩ wotu ginotana nĩngwenda njĩre atĩrĩrĩ kana nĩ arona rĩrĩ nyamũ ici ciĩkĩragwo mĩtaro ĩkenjwo ciĩtagwo makarabati kana nĩ arona kwa gũgĩkĩrwo nyamũ icio kana nĩ arona wĩra ũcio ũkĩrutwo nĩ county government kũrĩa Gĩtogothi Limuru tondũ atũmĩrwo mbica haha na nĩ ciugo ndarĩtio mũthenya ũngĩ horo wa drainage mwena ũcio na wĩra nĩ ũrarutwo. Nake Susan Ng'ethe wa Bahati Slaughter kũrĩa Limuru nĩ atũgeithia rũcinĩ nĩ hĩndĩ marathĩnja nĩguo aya nĩ manjĩrĩria thigũkũ tene Slaughter House ĩthĩnjagwo mũthenya nona harĩa Limuru umete ũgĩthiĩ na highway umete Limuru town nĩgetha ũkore ndaraca ĩthĩnjĩro kĩ hau nĩ ndakiona handũ njugaga hekĩrwo matawa hekĩrwo matawa nĩ ũndũ wa kĩrĩa maũndũ matiganĩte na bara ĩyo thondekwo nĩ wĩrĩgana kũu by the way aca ndiĩrĩgĩte ndũrĩga Limuru ndiĩrĩgĩte nĩ wamenya ũrĩa gwakĩtwo nona haha barabara ĩthiragĩra duo noho hetagwo atĩa area ĩyo Kamandora nĩgetha rĩu hau tiwe gũkĩanjia thiĩte Mouth Miti hau ngũcia nĩ horironi rĩu icio ndetwo tũtigũkĩaria na PS Mbogu aragĩũka hau hatirĩ ũhondo ngereke twambe tũingĩre marĩa marĩ ngathĩti-inĩ mwĩroreri wa Inoro TV harĩa hothe ũrĩ karibu sana o ũrĩa wothe ũreka kũrĩa guothe ũrĩ gũkũ gũtirĩ mũthitũkanio nĩgetha tũrore marĩa mekĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ cierĩ na ambe ũtiga gwĩka ũrĩa ũreka akorwo he ũndũ ũgwĩkaga tigana naguo ongerera volume ya TV ikarathĩ tũmuramure ngathĩti hamwe nĩguo maitho milioni 10 nĩmo twĩnamo rũcinĩ hena ũthuthuria wĩkĩtwo na ũthuthuria ũyũ nĩ ũratuonia ũrĩa kwĩna mahoro kana ũtiganu wa ciana iria ithomagĩra thukuru cia private na ithomagĩra thukuru cia public. Ũngĩthiĩ thukuru ya public wa Gĩthĩnji na ngwĩciria harĩa hanyu nĩ harĩ ĩmwe cia public nĩ ngĩthomeire public nĩ ũgũkora thukuru cia public cina ũnyihu wa mbeca iria maratũmĩrwo nĩ thirikari nĩ nini ũkĩringithania na mabataro marĩa mekuo. Ũndũ ũcio ũngĩ ũgũkora thĩinĩ wa thukuru cia mũingĩ nĩ atĩ arimũ nĩ anini nĩguo na ciana nĩ nyingĩ yani kwĩna mũhatĩkano wa ciana ciana itarĩ gũkimanĩrĩrio. Ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ gĩkundi kĩretwo Oxfam ũkonania atĩrĩrĩ ciana hakinya nĩ gĩthomo ciana iria ciumĩte mĩciĩ itarĩ na ũhoti wa mbeca mũhuko nĩ ahinyĩrĩrĩku ciana icio mathomo macio matirathiĩ na njĩra njega ta ciana ciumĩte mũciĩ wĩ mbeca. Tũrĩkora tuĩka atĩrĩrĩ noguo na ithuĩ ndwakĩgweta oiga atĩrĩrĩ inadequate funding kana gũtirĩ mbeca cia kũigana cia gũkinyanĩria gĩthomo gũtirĩ na arimũ a kũigana na kwĩna thĩna wa ciana gũkorwo cingĩhĩte mũno kĩrathi-inĩ kĩmwe. Ũndũ ũcio ndũngĩwona thukuru-inĩ cia private no wĩkuo thukuru-inĩ cia mũingĩ. Njoroge ndĩ mũnini nderagwo atĩrĩrĩ thoma na kĩo Kamau amu gĩthomo nĩ mũiganania. Gĩthomo nĩ gĩtũmaga mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga meke atĩa makorwo maiganaine na mone mĩeke mĩega. No rĩu nĩ tondũ wa ũkĩa kũingĩha nĩ gũkora mwana wa mũndũ mũtongu ena mĩaramano ena gwa gũtheremera gũkĩra mwana wa mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Rĩu ona tarĩu kana gakagĩthiĩ thukuru ya goro rĩ nĩ raikĩrĩ gũkora kana ningĩ ka mũndũ ũngĩ oĩ na ũhoti wa mbeca. Gũkora twana tuora twanjia kũ interact na rĩ ona kanjia gũcaranĩra na gĩakwĩrwo atĩ baba nĩ arĩ kambuni rĩu gaka kana gũkũ thukuru ĩno ya mũingĩ rĩ gakamenyera kũ. Tarĩu no ũngĩthiĩ na gũkũ kũmũ gũkũ semi and arid areas nĩ ũkora ciana cia kũu cia thutha wa ciana cia kũndũ kwegega na mĩaka 5
Nĩ ũkora mwana wa kũndũ kwĩna kanyamu rĩ mbere mĩaka 5 na nĩ rika rĩmwe no kena ũgĩ mũingĩ wa mĩaka 5 ũkĩringithania na mwana wĩku no gakora kana karĩa ka kũndũ kwĩna ũhoti wa mbeca rĩ gegũthoma mĩaka 11 na kagagathome mĩaka 5 ũgakora atĩrĩrĩ nĩ gathoma mĩaka mĩingĩ thukuru gaka kena ũhoti wa mbeca meaning ona mĩaka yako nĩ yaingĩha gakĩringithanio na mwana wa Njoroge ndĩna ciana milioni 1 na ngiri 100 ciana milioni 1 na ngiri 100 ciĩbatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ thukuru citathiaga thukuru ya primary na nuthu ya ciana ta icio matathiaga secondary ũnjĩra nĩkĩ gĩkĩ tũrarera matukũ maroka tondũ gĩthomo gĩbatiĩ gũtũiganania na kũhe andũ othe mĩeke ya gũtherema. Ũthuthuria ũcio wĩkĩtwo nĩ kambuni kana nĩ rũhonge rwa Oxfam rũrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rũtarĩ rwa gĩthirikari Roigire te hena ngũrani nene muno ya mwana ũthomagira thukuru ya mũingĩ ũthomagira thukuru ya andũ mũndũ kĩũmbe nĩyo private. Nĩtũthiĩ page 3 nĩ hodi Kamau. Page 3 tũgĩthiĩ ho rĩ mũkwanjia kũnyuaga njahĩko gwatuka. Nĩ mũrĩnyuaga maĩ kana cai kana kahũa. Njohi nĩ mũgũtiga Njoroge. Nĩguo na nĩwekaga nĩ gwĩtĩkia. Tondũ kũratwĩka atĩrĩrĩ Kamau hĩndĩ ĩno tũrorete mweri ũyũ twaingĩra wa December rĩ nĩguo koragwo the busiest travel periods with matatu operators and safety agencies warning of rising cases of reckless driving, fatigue, mechanical neglect and general indiscipline on major highways. Kinya bureki. Tuganike. Reckless driving. Mundu gutwarithia ngari atarĩ na kihariro. Fatigue. Andu gutwarithia ngari marĩ anogu. Mundu nĩ anogire biũ. Urenda kuma Mombatha uthie nginya Githumo. Urenda kugerera mundu ngari Mombatha. Na ucoke ogire ngi. One. Kana uke mitware ati Eldoret. Ati nĩ keru. Ati gutire kuhuruka. Ni unogire no wĩra ndĩritũ wa ihũra anyite ha fatigue. Ni unogire no nĩ urenda kũgiginya na bara. Waigua ni unogire tigana na kĩ na gutwarithia ngari bara ona Wambui umwĩre ũguo wa protocol. Wanoga nĩ wanoga either we go. Haya mechanical neglect Njoroge kwĩ ngari citathiaga garaci. Gakari gatirĩ geko service. One. Oria kari gakirie service tene. Karutaga ndogo ehana kĩ. Ndogo ehana kĩ tukuga ndogo ehanaga kĩ ta dirikani. Ndogo ĩrĩa njiro pio ya gũcira matai. One ta marori meho moyaga mahuti gũkũ taũni. Mama kwĩ marori moru moyaga gĩkona namba. Matirĩ namba matirĩ kĩrĩa ya reflector matirĩ nĩ nako kĩrori kĩu nginya onaga ũrigagwo aragata atĩa. Gari nĩ itwarwo service. Ndi mũkorecege harĩ Irũngũ Rika Road. Mena Njogu. Mamwĩkĩre ngari service. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ general indiscipline. Andu matire hadafu andu matire mitigo miega farafara in fact kama weko gwikindu aiko gwikindu kiagire gukuonia bururi wa Kenya uri ohana rore andu ma behavior ria mefara either mutwarithia muthi wa maguru mutwarithia wa nduthi mutwarithia wa matatu othe marore wona indiscipline ekoragwo fara. Dr. Andrew Kiplagat ucio nu ni director kuria kwa NTSA aratwira atiriri Njoroge a Kenya tuikare twi maitho mambura-ini maya na arauga ni meguka na mitaratara mirumu makiria ni megukorwo magika patrol ni gũkorwo mĩũngũrũrio na nĩ hitimio gũcora gwĩtaga he ũndũ magwĩtaga nĩkuo kũu gũcora kwenda nĩcio barabara-inĩ ciothe highway nĩ mũrĩkoraga thigari ũtukũ na mũthenya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩkoragwo na igoti rĩa gũcira hau mobile court igoti rĩrĩa thiaga rĩke ũgathiĩ ũgatuĩrwo faini yaku kana ũkohwo wanyitĩkana na mahĩtia hau ũgatuĩrwo cira ũgacirwo na ũgatuĩrwo nĩgetha magerie gũtũgitĩra na gũtũhonokia kumana na mĩtino na gũkua. Dr. Kiplagat akoiga atĩrĩrĩ na haha nĩ ngwĩtĩkania nake ona ndĩmũmemerekia. Road safety is a shared responsibility. Uhoro wa wigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩ wĩra witũ tũrĩ othe ti wa mũndũ ũmwe ti wa thigari kana honge cia ũgitĩri. Acha nĩ igũrũ rĩaku we mũhũthĩri wa barabara ĩhũthĩragwo nũ na Njoroge ĩhũthĩragwo nĩ mũndũ wĩna ngari mũndũ wĩna mũthii magũrũ moborithi na general public mundu wina nduthi mundu wina rori muithikiri baye no muithikiri nduri wathira no boda cia maithikiri no itoire na Ikuru ikoragwo na gatika kiria getagwo atia gatika guikarira gekire nginya gathibonji kega muno hendi newe gutwarithia muithikiri biũ nĩ njũĩ wangia no nĩ kũrĩ nginya wangia ndire ndatwarithia ndorithĩtie ũrĩa mũkũrũ ũrĩa wa ndikwenda kũgweta rĩtwa nĩ ndawona niĩ kĩrĩ kĩrĩa kĩratũ mwaka ũcio kĩrĩ menya no gũswim nĩ nderitwo nĩ Njogu wa Membley Motors nĩ gũthomithia gũswim no ticio tũrakiaria tũraria ũhoro wa atĩ bara ĩkoragwo na angĩgakorwo na handũ ya swimming pool ya maĩ mahiũ kanjĩra ona no ndĩ kũmenya gũswim ya maĩ mahiũ Njogu wa Membley Motors ya ti mahehu mahiũ nginya kwĩ mũthenya mararu niĩ maĩ mahehaca kaba ndũgĩthabara maĩ mahehu ndingĩtĩkĩra maĩ mahehu rũciinĩ ũngĩkĩra thitima gũtarĩ wĩkaga atĩa ĩgũka ũguo
Nĩ ngĩkora gũtarĩ thitima na rũciũ tondũ ngĩtũma njage toro. Nĩ henya kũmegũtha. Nĩ ngĩkora gũtarĩ thitima, ngĩkora gũtarĩ thitima ũcio na tondũ ngĩtũma njage toro. Ũngĩkora gũtarĩ thitima rĩ, oya gatauro wehure njegeke. Kũgwĩtwo kwĩrihũra. Haya, barabara rĩ, ikoragwo na ũcio twagweta mũthii wa barabara, twagweta mũndũ wa matatũ kana mũndũ ndereba, koguo nĩ tuge ndereba na mũthii na thirikari. Rĩu Dr. Kiplagat egũcira wega mũno. Mũnene wa thigari cia traffic gũkũ Nairobi etagwo Frederick Ochieng. Aroiga atĩrĩrĩ, kũrĩkoragwo na patrol waciĩta gucora mĩriũngo na mucoro mathaa 24 thikũ mũgwanja major highways barabara ciothe nĩ mũrĩkora thigari na wacikora rĩ ũrĩcikoraga na indo igĩrĩ speed gun ya kurora thibindi ĩrĩa ũgũkĩte nayo na kwĩrwo huhĩrĩria haha nĩ ũkundĩte mũcembe we ndahũthĩra mũcembe tondũ ndakũhũra nĩ akundaga hihi ndagĩkunda atwarithia barabara anjũria marĩ nyuagĩra haya igua ndũngĩ Kamau oya wingo ũndũ ũngĩ Kamau nĩ kũmenyekete atĩ ũhoro wa ndereba gũtwarithia ngari marĩa nogu rĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩtino gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩrĩa waigua gĩtwo fatigue we mũnogu wĩna toro na no ũrenda kũng'eng'ana barabara rĩu atuĩka atĩrĩrĩ passengers kana athii nĩ mũroyahoywo kũnegena kwanyu ti mahĩtia you should complain rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ ũnegenaga ngari-inĩ aya angĩ makwĩra kira makarega gũsupport ndũrĩ wakuo nĩ ngari ndereba gathi ihenya we ũkamwĩra thi kahora aya angĩ makwĩra wewe tunaenda job tuko na haraka no we nĩ ũrona ngari ndĩrathiĩ wega rĩu no mũkorio mwĩ kĩndũ kĩmwe mũrĩ athii mwĩre ndereba ũgũtũkua o no rĩu mũtioine na mũtinamenya na mũgĩũka no nĩ ngenagio mũno nĩ sako gũka gwa sako tondũ sako nĩ atũmire kũgĩa na discipline barabara in a way tiguo ngari iria cikorwo rungu na matatũ ciothe ikorwo thĩinĩ wa sako ũngĩnegena na ũhũre thimũ in fact sako mwĩkĩre namba cia sako ngari thĩinĩ nĩgetha ngari atwarithio ũru mũndũ akahũra thimũ kana agatũma message tume hau Njoroge aca nĩ ndamenya nginya rĩrĩ na andũ a bodaboda nĩ marerwo atĩrĩrĩ maikare mena discipline na mateithĩrĩrie ku identify unfamiliar or suspicious riders at stages as part of broad security surveillance. Andũ a bodaboda rĩ muona nduthi mũtoĩ rĩ tondũ nyine tandũ stage yanyu nĩ muoe nduthi cianyu ciothe muona nduthi mũtaramenya nduthi ng'eni mũkaugĩrĩria nĩ watũhe ũhoro ũyũ tatwĩre no acting director wa director general wa NTC nĩ ũmwe rĩu acting director etagwo Angela Wanjĩra etani aretagwo wa Ngai ndiramenya mũno nĩ rĩu ũrĩa mwerũ rĩ na nĩwe acting rĩ aretwo Angela Wanjĩra na nĩ ũraiga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩratũma mekĩre mĩtaratara ĩno ya kũnyihanyihia ya gwĩkĩra ũgitĩri barabara-inĩ rĩ nĩ tondũ wa ciĩko nĩ ciongererekete Wanjĩra arauga atĩrĩrĩ na tũkũmũcaria arauga na inyuĩ NTC nĩ gũkorwo ĩgĩtũma alerts cia kũmenya rĩrĩ nĩ ndereba ũrĩkũ ũrabatara refresher training ndereba atwarithia ũru menya nĩ kwanjia gũtunywo marũa ona ndereba cia makambuni ta gũkũ woneka nĩ ũrabatara refresher ũgatwarwo Njoroge kuma Januari nginya mweri ũcio ũrathire 11 rĩ andũ arĩa makuĩte Kenya na mĩtino ya barabara na makĩria ma andũ 3,000 cena ndĩngĩ mũno acio that is too many rũgama page 5 5 okay hena ũhoro ũyũ wa keki kũrugwo gwa keki kana indo cia ngano baking na bakery ĩno keki nĩ irĩagwo mũno rĩu nginya thukuru rĩ nĩ irerira ciatiganĩirie nĩkĩ gĩthomo kĩa home science kĩa gũthomithania ũhoro wa keki ũhoro wa keki ta rĩu ndĩronire birthday keki anga igongona keki utiagaga keki githe ndũĩ ũguo rĩu thukuru nĩ irona ĩkaĩ twateire nĩ gũtiga gũthomithagia home science kana rĩu nĩ macokereire na nditi nene mũno tondũ reke ngwĩre Kamau kwanja kuona ciana iria twĩ nacio mĩciĩ ũrohĩtio ruge birthday katarĩ ba na birthday koĩ nĩ keki na nĩ kwanja nĩ karakwĩra tũrenda keki ũiguaga werwo atĩrĩrĩ gwĩ sponge cake gwĩ nĩ tũtiracigwĩta marĩtwa gwĩ kĩno ĩtagwo rĩrĩ blueberry nĩ maciũĩ haya rĩu andũ arĩa mathomeire ũhoro ũcio rĩ ta Chege wa cookies rĩ marethwo mũno kwanja mwarimũ ũthomeire home science are finding more lucrative and flexible employment opportunities outside the public service often leveraging their skills in baking ritaru nĩ tuge mwarimu wa home science Gema primary aikothwo mithagia home science rĩ thukuru ĩngĩ hau private rĩ ĩgakũhendero mũhingĩte ona we mwenyewe college ona we mwenyewe rĩ kũrugĩra keki ũkenderia andũ aya ĩno kĩrĩa kau akĩrĩ kaũndũ kega mũno mararĩa keki
irio cia kurugwo na ngano irarĩ tikatirĩrĩ TSC nĩ raga arimũ rĩrĩ arimũ a technical makĩria ma arimũ ngiri 26 koguo mũndũ nĩ kwenda wathiĩ college ndũgetikĩre gũthoma kothi cia ũkaguthomithia ũthomithia kĩndũ kĩa moko one rĩu thĩna nĩ ũyũ arimũ arĩa mathomire maũndũ mau ma moko rĩ na nĩ tũmeraga mũno haha rĩ matirenda kwandĩkwo marenda kwĩyandĩka wathi wathoma rĩ ndũrenda kwandĩkwo gathomithanie ũrathi we ũkeyandĩka mwana ũyũ agathomithio nũ tondũ ndagũthomithia rĩ rũcio ningĩ ũndĩhia gũthondeka keki na nĩwe wamenya aya rĩu rĩ a number of them have left and when you meet them they have a bakery and they are doing better. Yes, ciana igũthomithio nũ no nginya ithomithio tondũ tarũ gũtakĩrĩ kana nginya gagĩcagi ũngĩkera gatikũrĩa keki nĩguo tanyita ha Njoroge we nĩ wathi nĩ woni ũkũruga keki nĩ wathi ũiga bakery yaku mwana ũrĩa ũrenda kũmenya rĩ akonio nũ by the way ndanyita na keki irathiĩ gũthiĩ mũndũ thomeire wĩra ũcio tagĩri kũiga Kiambu Road kanyamũ ga keki wone keki iragũrwo kũgũrwo haya thiĩ page 6 na ciĩ mbeca page 6 iratwĩra atĩrĩrĩ mũndũ gĩtũka Mau nĩ president ũrarũkĩrĩirie ndũmĩrĩri araiga atĩrĩrĩ no nginya nyanake iria irathondeka cie ngeng'i cia kũgia andũ na iracokete gũkomborwo nĩ ateti cihũranwo nacio kana ciroranwo nacio kĩwatho gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩa nyanake icio rĩ kĩronekanire kanitha-inĩ wa PCA Berea Parish nĩguo rĩtamũkwo kũrĩa Kariobangi North hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua athiĩte mahoya kuo nĩguo ngahĩ acio tumũkire na nyanake igĩanjia kũrũa gũikia mahiga na makĩhũrwo na tear gas nĩ borithi. Rĩu president aroiga atĩa? Rĩu president araiga atĩrĩ nĩ arathire nginya rũhonge rwake rwa ũgitĩri na honge cia ũgitĩri cihũrane na andũ aya tondũ kwenda kũigua goons rĩngĩ na renda goons cithire we cannot allow those using youths as goons to cause chaos and death to continue doing so nginya rĩu nginya kũmenyeke nĩ macokete kũrĩha goons icio. Haya mũciri wa Nyaga nĩ mwaria wa ndeto cia borithi arauga atĩrĩrĩ ũngĩrora ũrĩa maũndũ ma goons marekeka rĩ it is like the nature of the disturbance appeared both planned and premeditated. Ukirora Kariobangi uria kura ni mwari oro iraiga atiriri ungana data uria wauga ati kuringana na mwari wa thirika wa borithi gwetwo muciriri arigo ngana uria gunsi ciroka ri ni kindu gibange na ni kindu gikwirigiriirwo premeditated. President araragio guo muthenya uria kuremba kasi ni kuria arathire munene wa borithi Douglas Kanja eke mituke na ethen yacio marahe anake mbeca akuga bururi undu ngeikara gacira-inĩ gatarĩ ka watho. President arekire ũndũ mwega mũno Njoroge muthenya wa ira kaũndũ karahutirie mũno ndĩta mũndũ gũteithia mũthigari gũthama video ndĩ kana nĩ ũrĩ mĩona thigari kũrĩa cikaraga rĩ nĩ ũroingĩra ona kũrĩa thigari cikaraga nĩ batoru mũno nĩ guokire ũhoro wa welfare wĩra mwega mũno ũratongorio nĩ Douglas Kanja thigari nĩ irathiĩ igakagĩrwo nyũmba njega rĩu mũthenya ira he mũthigari ũrathamaga mũthigari mũtumia aume kanyũmba ka mabati kanyũmba koru we rĩu aratwarwo nyũmba ya njega ya ihiga burati president aramuteithia gũthama president ũrakuira mwana wa mũthigari ũcio nake mũthuri wa mũthigari arakuua bagi bica thaka mũno we wĩta mũndũ rĩ nĩ ũkuona hena ũmũndũ kana wĩ wa one term kana two term icio citekũmakania rĩ nĩ ũkuona ũmũndũ ndĩronire president mũthenya ira ena ũmũndũ agĩteithia mũthigari ũcio gũthama ndĩronire hakwa ta Kamau nĩ ndionete video nĩkĩora nĩ ngwetha video nĩ ngũgũtũmĩra tondũ hakwa ta mũndũ wa biro nĩ Ngai ndĩronire ũmũndũ ũrekirwo nĩ president muthenya wa ira. Hai 37 nĩ ũhoro wa ũteti ũhoro wa ateti ũkambĩrĩria na ũhoro wa rĩrĩ gĩthurano ici irekirwo ithurano nini rĩ nĩ iratũmire ningĩ mathabu ma president William Ruto mambe maritũhe tondũ wa mbere rĩ ithurano ici itanekwo rĩ nĩ gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ nĩ andũ atatũ 3 key figures nĩ mareyumĩria maroneka no matuĩke running mate. Ũmwe wao nĩ Professor Kindiki nĩ ũndũ wa tondũ nĩ arahotire gũteithĩrĩria Mbeere North. Wa kerĩ Homa Bay governor witwa Gladys Wanga ũrĩa aratongoririe ithurano cia kũrĩa Ugunja na Kasipul. Wa gatatũ na Musalia Mudavadi ũratongoragia rĩrĩ ithurano cia kũrĩa Malava kũrĩa Kakamega. Nĩ kũrarigithia president ekuoya ũũ na ekwaga kuoya ũũ tondũ kwĩna andũ maretereire rĩrĩ amwe mahotwo kwao nĩgetha manduropwo no president nĩ arero haha wagĩthĩngia atĩrĩrĩ ndũkagerie kũrekia Mount Kenya mũnene gũtekũmakania nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge Kipe East ũrera president gũtekũmakania
makania no ukoya but ukoya mundu wa Mount Kenya na Mount Kenya president Henard Waya ugioya araheo andu atano akerwa atiriri president urerwa atiriri ono ngiaga kuya kindikiri andu aria prime agituika candidate running mate ri no woe Gachagua no woe Anne Waiguru no woe mundu gwitwo Cecily Mbarire neguo no woe Mwangi wa Kiunjuri no woe mundu gwitwo Ndindi Nyoro chokera tashokera kino wewe no woe Ndindi Nyoro kana woe Irungu Kang'ata chokera koguo ring president urerwa atiriri andu aria prime andu aria matuikite prime maginya gikiro mathuthurio ndio no thuthuritie ati no matuike deputy president kana running mate wa president 2027 ire mathuthuritio ni mundu reto Festus Wagwe who is a political scientist agakiuga atiriri aiko president ndio ngenda guthie gucaria mundu kirimari no ucarie professor Kindiki no muhe atuike running mate no uthie gwe Gachagua wira Gachagua munene uka hari ari ukatoika wira no uthie Kirinyaga ucarie madam Anne Waiguru ria ni governor wakuo wanyita no wikuruke hau Embu ukore Cecily Mbarire ona no uthie kuria Laikipia mwena wa Laikipia East ukore mundu gwitwo Festus Mwangi wa Kiunjuri na no uthie kuria Kiharu woe Kiharu no ukore mundu gwitwo Samson Ndindi Nyoro chokera no ukore Samson Ndindi Nyoro kana uthie ukore mundu gwitwo Irungu Kang'ata Irungu Kang'ata governor wa kuria Murang'a yafatithĩtie atia by the way Francis Irungu Kang'ata ikira doctor Dr. Francis Irungu Kang'ata governor wa county ya Murang'a 021 president no uthie Nyanza ungigwa ndukwenda kirimari guthuka Nyanza oya Dr. Fred Okango Matiang'i haya kana woe Miss Wanga Gladys Wanga kana woe Winnie Odinga nigwirwa rerwo no gutia itua kana athie oe mundu nyendete witagwo Babu Owino kana woe Musalia Mudavadi Moses Wetangula George Natembea kana Edwin Sifuna ugiona ni guikurukana guku ikaba-ini ri kou no utonye kuo woe Mr. Musyoka Kalonzo Musyoka kana woe mundu twindugu ugwitwa Dr. Alfred Mutua haya riu ri bathe Njoroge no Dr. Mutua muno ne murata wakwa ucio ndingi mukana no na 2032 Dr. Alfred Mutua haya no mundu ugutwa Wangweri he handu aramakia ni kuga atiriri it should not disturb you that there are those potential candidates listed but appear to be in opposition including Gachagua akaiga atiriri every man has a price uguo ni kuga ati ndukaiga atiriri ati andu acio ndakuristira hau ri amwe me opposition ati president angimoya mundu ugutwa Wangwe akatwira atiriri o mundu othe ni ari thogora in fact mundu uria tureganite no horo uyu ri no governor wa Trans Nzoia George Natembea ucio no ugete ndangirutithania wira na Ruto no ayangi no makore me kindu giki me kindu giki Njoroge kimwe haya president kuria akaruta running mate ri kuria aretha running mate ni Mount Kenya Nyanza Lower Eastern na Western kou ni kuaretha running mate ndaretha North Eastern na ndaretha Coast aretha deputy urogatuka deputy wake Mount Kenya na rero ni Mwangi wa Kiunjuri oria ukoya Mount Kenya no dukanage kwa Mount Kenya we Mount Kenya Nyanza Lower Eastern kana Western region haya pejino 7 ri ndiratwira uhoro wa miario deputy president wa tene Rigathi Gachagua eriga kwaria muthenya wa Sunday na ndothe ni mamiguire uti mundu ngenda igwite miario ya mundu gwitwo Gachagua ni kuruta igwite tondu miario ya Gachagua kuratika atiriri turirikania kuruta igwite ni rehete ndikumicokera ni rehete riri ni rehete kiria gitagwo riri wari mwari ni kuga atiriri andu maroyo ndu cio kuringana na mundu emwe na uriku nwanyita andu aria mahuraga Gachagua ni monete kindu gia kumurumia wega biu aria mendete Gachagua maramwira ni hindi waria uria twendaga kuigua niki Mr. Gachagua kana deputy president wa tene arauga atiriri na no mwikare munene wake magike kia DCP arauga atiriri kiama kia DCP will field candidates for governor, senator and woman rep in the capital city
kiama gĩake kĩa DCP nikio gĩkũrũgamia kana nikio kirenda gikorwo na governor ime kiama kiu na woman rep oduma na mundu gwitwo senator uru ni urokirirwo tondu Gachagua araigaga atiriri ni maranĩirie na andu a kiama kia Wiper ngugiciria atiriri ni kindu gikaritwo thĩ gĩkarĩrĩrio ona gũtuĩka andu a kiama ningĩ gĩkĩ kia Wiper na andu a kiama kia DAP ni maraigire mĩario ri ti mĩario ĩngĩagire kuoyo na ũritũ ndukarigwo haha rĩ hariho kama mundu arigagwo atiriri ukurora mwena ũrĩkũ ũgũthikĩrĩrio ũrĩkũ tondu arĩa marahũra Gachagua ni mona kanya ga kũmũrumia arĩa marasupport Gachagua ni mona kanya ga kuga atiriri ũguo nĩguo tũkoretwo tũkĩenda ciana rigithia tigana nacio ni mundu kwenda guthoma rugano ru wega aruthome na anyite nginya andu aria marĩtie aria marauga ũũ na aria marauga ũũ ri page 7 ya gatheti ĩrĩkũ yuma gatheti ĩrĩkũ ni gatheti ya Daily Nation tuthie page 10 yes mundu umwe wikaga research research ni ta uthuthuria ni uthuthuria na ni mundu muthomu muno etagwo Dr. Silas Onyango Awor ari guthie githumo kuria thamaki arathi haria ndere-inĩ cia Lake Victoria arauga thondekeraga thamaki kega haria ndere-inĩ cia Lake Victoria iria ria Victoria arauga thondekeraga thamaki kega na gakima aragithondekerwo gathamaki Dr. Silas Onyango Awor na marakĩrĩ na arata ake no rĩrĩ araria thamaki wa gĩthĩnji rĩ haria maraikarĩte hau ndere-inĩ cia Lake Victoria rĩ arona diapers iria-inĩ haha ndere-inĩ rĩ maĩ nona nĩ rwathiria-inĩ ũkona maĩ mathiaga magoka mathiaga magĩũka magathi magoka nĩ ũndũ wa rũhuho ona rĩu moka rĩ moka rĩ maroka na kĩhũba kĩa diapers ngai akeyũria ici nacio rĩ nĩ atĩa na mũthuri ũyũ nyambe ngwĩre tondũ nĩ wamũgweta rĩ nĩ clinical microbiologist university-inĩ wĩtagwo rĩrĩ kana thibitarĩ wĩtagwo rĩrĩ Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital Njoroge wa Gĩthĩnji diapers ciohagwo ciana ciĩthĩ wa mĩaka 5 nĩo cio ciana citũ ciohagwo diapers diapers icio cia ciana ici rĩ kana gĩko kĩa mwana wa mĩaka 5 rĩ he kĩndũ gĩkoragwo nakĩo kĩingĩ mũno E. coli nĩ ta tũgunyũ nyona tarĩ ta tũgunyũ it's normal nĩ rũcinĩ no mũndũ mũgima angĩhĩtia acemanie nayo rĩ nĩ ũgwati rĩu mũndũ ũcio nĩ aranjirie gwĩka ũthuthuria aroya thamaki 250 cia tilapia na thamaki ciretwo madfish no njerio nĩ Margaret Thithi nĩ thamaki ĩrĩkũ yo na mwarĩ wa nyina Sabina Nderime harĩa Karũngũ Farm Thĩka na arathiĩ kũthũrima thamaki icio ihana atĩa his fears were confirmed maundu maria mothe araciragiria ndiaronire giko kia kuma kwi diaper to diaper ni kio ni yake giko kiu gia kwana kanini ni gikoragwo na tu bacteria tu ndakwira kana tugunyo tu uri ungitwita twitagwo E. coli his fears were confirmed tondu thamaki icio arakuire guthi gwika research ri arakorire 60% ya thamaki icio na ni market ready fish in Kisumu cikoragwo na E. coli murite E. coli nyue na E. coli ni njuru muno yaingira nda no iri kurehera thina katare kyo wona andu agima matirana tutawa matindaga kwa ngecu kube na E. coli murite E. coli nyue hari thamaki 256 thamaki 153 cirare na E. coli iyo ni turite kama ni ndamaka icio ni turite twina cio mwiri wa makioneke wa Gĩthĩnji ndamaka tondu ariri already ni turite ni cimwere twarire tene ndamaka ati 60% ya thamaki iria cikoragwo kuria mwena wa Gĩthumo ri they are contaminated with E. coli bacteria na E. coli yumaga kĩ-inĩ gĩko-inĩ kĩoro kĩnene gĩa mwana yes mai na rĩu menye rĩu mwana mũnini ri E. coli no yage kũmũgia mũno to rĩa gĩkũgia yoka we mũndũ mũgima E. coli no ĩkwambatie tugacoka thamaki turia tutethambite moko niguo ndagitari aratwira ingirugwo wega thamaki ni sawa nenda maguta maratheruka he mundu waru wa thamaki haria nona haria ugithie garden thome tika ndio athire kujira uthi hoga kora no mĩako ĩrakwo hau wahĩtũka gũkũ twathiaga kũina tene rwĩmbo ũyũ wahĩtũka Roosters hau mbere he mũndũ waturugagira ndetagwo wa Karuse
Acha tuakaruce andu ndari athamaki ujira uthi hoge kora no gwakwa kurakwanga ni mathamire mundu aturugagira wega muno na miruga ka wega muno yenda kurugwo pio kwanja igaikio magutaini ugacoka thamaki ti akurio uguo withambe moko mathere thamaki ona ungithambio moko icoke ikarange tarehetwo uga uthambio ringi ya inywe na inywe thirikari ni murerwo muke na policy cia gute diaper ici muroha ciana citeagwo ku diaper njoroge ani kwagire guka nitigani hanini njige diaper ri ciekagwo guthondekwo diaper reusable nigethe gatiga guteo tene ithuĩ tuhagwo na gitangari kana nabe na nabe gacoke kahurwe gatha ikanikwo ona gitangari njoro ndukorete gicati ni kuri gicati ugo guo kogo ngero na mona gicagitwo ikarago ugwe munini kegere but either way on a very serious note no ne amake negwa ndimajit negwa ginya indo ara maiguaga rujyo miro turaria metikirite kuria thamaki tondu thamaki ni good source of protein na ni iteithagia mwiri muno na njira nene muno na thamaki reke ngure gikona kaundu ni ijuru no ekwambatie no menye ndagika he maguta twa heagwo turia nini ma thamaki ne batia samaga wega mari mega guteithia mwiri ndimendete muno haya inywe na inywe kambuni ria ici thondekaga diaper ni mugutwira ni mugoka na njira cia riri diaper eno ri ya ere kagwatia ya huthika tondu cireiyurio na atumia ya rika riri nyinyi amasi no mena ciana inu andu acio aruta no amikagia hau igathi gate ona no ucere kwa mundu no menya ringana mahiti ati make andu aria mate andu aria tondu by the way ona kure macenjagiria kana ngari ni iteagwo fara aimete ya fara ona mucie kwao gugitonya muciu mukore metha iguru kana gite iguru diaper rimona gatitari githeru iri na maikori mau maikolai so the page 17 Mr. Gedenji no rikana muthe twena umemerekia murihire no mbere tutikire na PS Bogwa no ndo afara ici cito page 17 na ndukangararie njao kararia kama una niho thiete riri tureka githurano ri kuria Banisa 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 ni kuria Mandera ona riri turathurana kuria Busia eniwe andu ingi yabindirwo makomeku andu ingi makomaga kanitha niki nginya andikia mohoro niki gutakire lodging facilities haya gutire mikawa na guku Mandera ri na Busia kwina unyihu wa mikawa riu andu aingi aria mathite gukava githurano borithi andikia mohoro ona ikia kura aria muimete kuraihu mandu makomaga kanitha na police station gutire mikawa na kou niguo mwandiki wa ngatheti ya Nation ni arakorire na neracokia ngatho muno kuri pastor Ambrose Songa wa kanitha wa Banisa International Church nyamahaire gwa gukoma all our guest houses were full, others were accommodated by relatives and relatives because they wanted to vote. Haya, okay. Aruma wakaguikia kura hii. Na kuma Nairobi guthi kou na makiria ma kilomita 1,000. Haya guthi Banisa. Ikari handu haraihu atia hii. Neta guthi Mombasa maita merere ni kilomita. Ni guthi na gucoka. Ku ogioa ngari uthie Mandera. Tumehana Nairobi. Tutigekinya hwaine, twakinya rucio hwaine. Kogwo no uthie Mombasa, no coke ni tari ndirakinya. Uthie Mombasa ugicoka niguo ugikinya Nairobi icoka ri niguo gukonge kinya ni makiria ma kilomita 1,000 rukureta ko kwenda mugakorwo muri arata mukoya ngari mugathi kumenya bururi kugira ki ikumenya bururi wondo tindio hau hanyu tuitange maguta ureciria kilomita 1,000 guthi na gucoka oguo tu kimenya bururi nikio gakuo kiuma guku thina njorogana wageire mbia acha ti mbia wekire ngari maguta oguo murerete ko niti murerete ko ndio itaga kumenya bururi ni kone kugea mbeca acha ti mbia ngikire ngari maguta tuoyane na Murage Kariuki Hydrosteka na Abunuasi na Kimani na Jaki na Jimmy Kiruhi na Kawaya twekire ngari maguta oguo na mureithi wa Gikonyo ate twathi oguo kilomita 1,000 ugicoka uri roya takiriguo ona mugithi na kumuona irima ria maguta na mugure mugithi na kumuona irima nona na hotondo riri utoimagara ri augaga atia
Aiga no nyina oruga wega. Kwa kumagara ni ko hega. Ye back page woni horo mwega. Sawa, no rika ni matha ni ndenda tuhe PS Bogu matha maiga. Muthenya wa ira ri wa Emmanuel Wanyonyi ri ni arahotanire ngerenwa ya 2025 Male Track Athlete of the Year. Nena araheirwo goko kurari 2025 World Athletics Awards ile yari kuria Monaco. Aya ikari mwanake munini atia. Yana meka 21. Aya. Uri mwanake urite thina ungithoma rugano rwake tondu ajiririe na nginya niwe we trainaga na gwitengera ari wika ri. It's a very very serious story. Aya gaka ni story kiaga muno kari karere nyinyi. 21 year old. Ino ni Gen Z. Ni aya. Aya. Ndiroya na miaka eno. Na ndakwe no ndagicindire hĩndĩ tũrarĩ mahenya ma thĩ yothe ndagicindire ihenya rĩa mita 800 na naracindĩte Olympics nĩ mũndũ wĩ sawa nĩ njamba ĩ sawa ũyũ nĩ athonga rĩu nĩ maũndũ make nĩ magira na njamba ĩno bado ĩramũnengera kĩheo gĩkĩ rĩ ĩtagwo Tebogo ni ya kũrĩa Botswana nao nĩ ndengerie nĩyo yacindĩte ihenya rĩa mita 200 rĩa Olympics na Kamau gũcinda ihenya rĩa thĩ yothe nĩ kuga atĩrĩrĩ Kamau woya andũ othe thĩ yothe mũtengere arĩki ĩmwe andũ bilioni 8 arĩki na themwe yes mũrathime nĩ ũhoro mwega mũno congratulations kũrĩ mũndũ gwĩtwo Emmanuel Wanyonyi yes Emmanuel Wanyonyi tũgũcokerera na ngathĩti ya The Standard. Good morning. Ngathĩti ya The Standard ĩna ndeto raheana ĩkoiga atĩrĩrĩ auctioneer rĩu matirenda kĩrĩa ndũrĩ thiaga kuoya rũni na taito kana logbook ya ngari kana kĩngĩ mũno nĩ icio cierĩ tondũ kũrĩa madalaria kana auctioneer maihũrĩtie ngari kuna taito cihũrĩte bengi na gũtirĩ mũndũ ũragũra itirĩ na agũri koguo na inyuĩ mũkombithagia mbeca nĩ mũgũtiga gũkombithia mbia mũndũ kana logbook kana title deed ona sako nĩ gũtiga rĩu nĩguo ndona Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724-177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Moriega, jetagwo Peter Gichoki, chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii ungaponelea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. We love to share our cultures, and the one thing that unites us all,
that celebrates precious moments, We all know the more the milk. nurtures our Kenyan spirit, welcomes, and even inspires. Our language does all of this and more. The more the milk, the better the chai. Chai Kweli in a Brookside Dairy Best. Kwamukira rwimbo tiga kurira taskisa ciun thimu-ini yaku ikira *860 *280# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Kama nĩ ngũkwĩrĩte atĩrĩrĩ nĩ gũswim nĩ ngũthomithio he mũndũ ũngĩ wendutĩra gũthomithia gwĩtwo Jane Kirothi. Jane Kirothi ndũmũĩ? Ndĩmũĩ okaga agere gũthomithia. Haya mũndũ ũngĩ gwĩtwo Dr. Rose. Dr. Rose akoragwo psychological counselor wa kuma Utawala. Aranjĩra atĩrĩrĩ Njoroge mwĩna kamũtiri acerere. Swimming is therapy na I learned how to swim at 40. Neguo. Koguo tũtirĩ acerere. Tũtirĩte ku mũno. Tũtirĩte kwenda atĩ mũndũ angĩmenya gũswim. No tuonio rĩu mũndũ aikũnia gũswimu rĩ mũngĩra nake maĩ-inĩ ndiũĩ kuga ndiũĩ no thĩna nĩ gũthekererwo nĩ twana. Niĩ ndĩrenda handũ Njogu wa Membley Motors ũnyonie handũ mũndũ angĩthiĩ gũswimu atekuona nĩ twana tondũ imagine kamainda ta gakĩndorera angĩturĩ no gũswimu nĩagũthekerera mũno kangĩthekerera ndandi na kwa gũtirĩ kĩndũ ndandi atoĩ nĩ akĩoya mbica nginya kwa tu video akiugaga ndandi nĩ aronio gũswimu tigana ũhoro ũcio no ya maĩ content ya maĩ mahiũ no njĩtĩkĩre na ĩkorwo ĩ private ti ũthiĩ ũkonerio kũrĩa wĩna kanyatha gĩcege-inĩ wĩna kanyatha kama rĩu rĩ twĩkĩre gatheti nĩ ũndũ wa PS nĩ akinya gatheti ya The Standard wa gĩthĩnjĩ ĩroiga atĩa? Ĩrauga atĩrĩrĩ kũrĩa Rwaka-rĩ kwĩna family ĩmwe mũtũrĩre wao ndũramenyeka kũrĩa ũthiĩte tondũ mũrũ wao na nowe ithe na arĩ mũtwarithia wa matatũ atwarithagia arĩ matatũ driver kũrĩa Rwaka erirwo atĩ nĩ kwĩna wĩra wĩ kũrĩa Russia akinya kuo akĩrwo no nginya aingĩre akarute wĩra wa mbirarũ na akĩũragwo on the front line kana oragĩirwo bara-inĩ ĩyo ya Ukraine. Rĩu ũcio nĩ kwĩra maronania bara ĩyo ya kana family ĩno ya kũrĩa Rwaka ndĩratwĩra atĩrĩrĩ kwĩna kĩndũ kĩnene gũkĩra ũguo tũreciria tondũ andũ a kuma gũkũ Africa nĩ maratwarwo kũrĩa Russia magathiĩ makaingĩrio kuo magatuĩka na thirikari jeshi ya Russia ĩrataima rĩrĩ thĩna nokia wa anake aitũ kana athuri aitũ arĩa megũkũ bũrũri-inĩ ĩkamatwara kũrĩa andũ airũ Africa ĩrahũthĩra andũ airũ rĩu rĩ Macharia agĩthiĩ rĩ nĩ atigire na mwana wake Mũtonga akĩmwĩra always make peace among you and never create enemies ũguo taura atĩ always make peace among you and never create enemies. Niĩ tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ndamũtiga we mwena ciana cigana ithatũ atigire era mũriũ eraga nĩ Macharia kahĩĩ gake gakũrũ getagwo Mũtonga athiĩ kũrĩa tondũ nĩ ana wĩra na njarĩ erire kahĩĩ gake karĩa gakũrũ atĩrĩrĩ we ndũkagie nyũkwa na mũgĩe na thayũ na acio angĩ mũcianairwo nao ĩtiguo na akĩmũra we nĩwe ndatiga gũkũ na nĩwe ndatiga na nacokire athire na agĩkua nĩguo ngathĩti ĩro na nĩ mwĩkĩre mbica page 5 reke tũmuone page 5 ha nĩ ana kerĩ kana nĩ mũtumia wake na ciana page 5 ti page 4 page 5 maikaraga kũrĩa rĩrĩ maikaraga Rwaka Kiambu nĩ mũtumia wake Grace Kathoni na ciana 4 iria atigairwo nĩ Macharia agĩthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Russia na no nĩ kũhenio henirio mahenitio kwĩna wĩra Russia kumbe athiire gũtũmwo mbara-inĩ rĩu reke ngwĩre mwanake wake wa mĩaka 17 ũretwo James Mũtonga kagĩratigwo hana atĩa mũtũrĩre nĩ mũritũ rĩu nĩwe ũtigĩtwo mũciĩ ũcio ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩra atĩrĩrĩ kahĩĩ gakũrũ rĩ no ta ithe na gũtirĩ mũciĩ wĩ kahĩĩ ũtakaharwo mũtwe. Haya tathiĩ page 2 Kamau nĩ tondũ wa rĩrĩ Kamau na ũhoro ndĩraũtindĩka tondũ rĩrĩ nĩ thikũ 16 cia kũhũrana na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gender based violence rĩu he kĩndũ kĩretwo AI gĩthũkĩte nĩkĩo kĩrateithĩrĩria
atumia konyamario. Imagine receiving calls and emails from all your networks and your organization because of a fake video about you and just telling people that this is not me. Magatumiro bicha ma video magatumiro arata magatumiro wadu. Na ni fake wabere ni fake. Ngabo kahurwo bicha yaku igekirwo hando na ni fake. Iwe soka ruwa ndothe marakwandikira message na nigio andu kwanja aria mamutharini nao. Kai. Nitakugea ginya micemani ya ma cousins. Ko discuss kama unaona kama uri aratindikwo kule mitandao-ini. Yani ni guthukirio. Na ndo nenya mu fake. Yes. Onu adu ntoko tumenyaga indo fake Ndugatirio kiuria mundu undu na ni urona ni fake. Yeah. Tari uri bicha cia jaga ari ti andu othe no ni jugwa ni tumanagirwo. Taigwe tari mutumia oretwo Demaris Aswa. Kirwa atia. The video itself was designed to wound. Yani gathondeketwo ga video ga kumuiguithia uru. It showed a woman with facial features like hers. Mutumia mekuhana na ma. The woman was dressed in only a bra and a small pair of underwear. Atiari. Rure unaona uthione wake. No goko. No kongedari guo tigo cia thiinie. Na bra. And she was moving suggestively as though performing for an unseen audience. Akoneka tari andu ara dancera amakenia. Mamuone uria beto uria hana. Na ndari ana room teo. No rure. In that video I was in a room dancing and showcasing my body and I can't even remember doing such a thing. I know people will judge me and say I was with my boyfriend, but I wasn't. No, I don't know mesiri atiri ucio ni aswai na muthuri wake. Itiguo. I was so shocked and I tried to figure out what was that in particular. Tondari gwatiriri ni etinie ndekora mukawa ndena nguo ta icio tinie boyfriend wako na tiwe no cio niguo maundu maingi atumia maragerera kama nyamu cia AI na nyamu cia AI arafu ithiwe na ithiwe tutengeraga muno kuga ni ukiguite ni ukionete tutikete ndo kwenda mushene na kwenda muhahi. Page 10 mwalimu ni arathamire atwarirwo ino iretwo SHA. Mwalimu no hari ona njiriri na warikia iyo ri udirikanie gucokia page 6 na tigo gweka ati haya page 10 hari ona njiriri mwalimu ni araigwa ndaiganeire tondu ni ararutirwo Minet aratwarwo gwa SHA. No ni araigwa ndaiganeire no kuratuka muthenya wa irari ireti gutira mweri imwe ira arimu maigana ona mathi thibitari ri ni maratungateirwo wega muno kwaja kuria Kenyatta munene wa thibitari ya Kenyatta ri ni murata wakwa ni ndimuwe etagwo Richard Lesiampe ni aratigereire arimu acio ni maheo tungata uria wagereire. Kogo mwalimu ndukaigwe we na thina shanira gutungatira maraumire hoetagwo Minet rume SHA. Tuthie page yo kwendaga page 6 he mulimo ucokete kunyita andu aria akuru witagwo dementia. Na dementia ri iranyita athuri na ona yanyita athuri ri kambuni ciao na mabiacara mao magakrambo. Dementia ni kuriganirwo ni kitaketeketeranio na kuriganirwo na kuriganirwo. We imagine kai he muthuri wa kuria Gatundu aretwo John Gakinya Kariuki. The late Gakinya Kariuki aretwo rigetagwo John Gakinya. Estimated to be worth over 50 million shillings, recently determined by the High Court in Thika. In that case, the court did not merely tweak a will, it completely demolished it, declared the estate intestate, and issued a chilling warning to families, lawyers, and executors with no capacity and mental health. When an elderly person signs their will, few imagine that declining memory or serious mental illness could later destroy those final wishes. Kamau hidio mundu ajia gutegetaranio ri gwiciana kana karia kamwe kaganu karemire nio gakahereria muthea saine nigetha nyu mugakora muthea ni asaini no asaini hidiria meciria make matari makinyaniru kana maundu mamwe aigite akandika will agacoka gategetaranio ati mungicoka kumuria ri akaiga ndararirikana maundu macio ni maundu marariga taigwe rumagoti ni maito. Sometimes years after death, when aggrieved beneficiaries challenge the documents purported to be dictator to the testator ni mundu ria waheana will yake itiguo. Age, dementia and other ailments do not automatically void a will. Now we decide tondu mundu ni oneka ta kuai. But they shift a heavy burden on those defending it, forcing them to prove the testator's mind was sound at the moment of signing. Ruhoro wa maesteti maige muno na indo cia andu taruka maurege ni ukurite uthondekete indo cia kuwega
cikaremwo nĩ kũnyitĩrĩrwo wega wagĩa na gĩgũtegĩteranio na warora mũrimũ wa dementia mũndũ no ega mbere inyu kĩagĩrĩire kwĩgaya mbere ya maũndũ mau mokĩte no geta ciana ciaku ciothe in fact ona nyonaga atĩrĩ the best nĩ rĩrĩ nĩ ũkamanena ũkamagarũrĩra nĩgetha mũndũ ndarĩ kĩndũ agoka kuga in fact ona ndĩronire handũ ha kwandĩka will peke yake rĩ nĩ ũkera mwana ũkamwĩta we broti yaku ĩrĩa ĩkamuru nĩ yaku hangĩkorwo nĩ hona gaya kũrĩa nĩ makũrĩhage nĩ makũrĩhage ndĩhone ciana no mũndũ nĩacokaga agetigĩria rĩrĩ gaburoti kamwe kararehetwo indo aya tume hau Njoroge no watũhe mataro tondũ niĩ ndĩronire anga wĩna atumia erĩ kana atumia atatũ kana ana to gũkĩrĩma kĩrĩkorwo na nginya ana ũgatigĩrĩra mũndũ nĩ wamũgaĩra kĩndũ gĩake na wamũgarũrĩra ndakanoke gũka gwĩtia tondũ gwĩtia nĩ haro nĩguo page 24 financial standard nĩ gatagatĩ ka ngathĩti tuona ũrĩa barabara ĩgakorwo ĩhana yarĩka page 24 financial standard no bica ndenda tuone amuici nĩ tũgũtarĩrio makĩria nĩ PS Bogwa wa parapara ndenda Njoroge wone ũrĩa tũrĩinũkaga na Ikuru Rironi Naivasha Gilgil Nakuru Mau Summit nĩweno highway and the Rironi Mai Mahiu Naivasha road projects iciarĩka ĩgakorwo ĩhana ũguo parapara ĩyo na itigakorwo ici nĩ bica ĩkotigwo ĩkahana na tũrerirwo mweri wa 6 Madaraka de ma 2027 Njoroge ino nĩ ũtũkagerera tũgĩthi na Ikuru Madaraka de yaga omenye twako tũtigarĩtie mĩeri ĩrĩ tũthurane coke yage na nĩ gũkorwo na toro 6 tigana na toro no nginya gũkorwo na mũrĩ arĩha ciringi 6 ya ciringi 8 pa kilomita iria nĩ 1,400 ũngĩthiĩ bara ĩyo yothe Njoroge ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ president toni aranjarĩirie aranjĩrire atĩrĩrĩ harĩa Limuru aranjĩrire Kamau Madaraka de ma 2027 tũgathiĩ na Ikuru na tũkahũthĩra barabara njerũ ĩno nĩguo aranjĩrire ĩkaga na twakorwo tũtigĩti mĩeri ĩrĩ tũthurane tũthi kũhe ndeto cia mbeca kawakira page 32 why your land title may no longer secure you a bank loan title yo we nayo no yage gũkũhe bia bengi ona sako nĩ gũtiga kuoyaga title ikaheana loan ona logbook tondũ nĩkĩ kũringana na auctioneer ndiyo tũkũmũtatia na Gĩkũyũ no nĩ mwanyita auctioneer nĩ andũ arĩa mendagia indo cia gũtahwo auctioneer ũretwo John Kamau na tũtitarainie akoragwo kũrĩa Naivasha arauga ũngĩthiĩ kwa wabici kũiyũrĩte logbook gũkaiyũra taito na gũkaiyũra indo cia nyũmba iria itahĩtwo na itirĩ agũri Taru araiga atĩrĩrĩ we are holding properties worth billions that no one wants to buy. Yes. When collateral cannot be sold, the loan is essentially lost. Yeah. Kwoguo rĩ we mũkombithia wa mbeca rĩ ũgwĩka atĩa tondũ taru ũngĩenda mbeca Njoroge we logbook we title deed ũthi nginya gwa sako nĩ ũkũheo kana pay slip rũbengi reka ũguo Kamau we nona nĩ yakwĩrĩte nĩ yokĩte gataha mũgũnda waku ikora uti mũndũ enda kũgũra mũgũnda ũcio ona yo ndĩraũgũra igeka ũguo igagũkorega kwĩra atireke twarie reka tũcire bengi ithomithĩtio handabu yes atĩ maroka magakwĩra reke twarie ndaigua na kũratika atĩ kũratika atĩrĩrĩ tatwĩre kau nĩ kega aka nĩ kararĩa banks are being forced to look beyond auctions and negotiate directly with defaulters rĩu bengi tiratinda igĩthiĩ kũrĩ mũndũ wa gũtaha rĩu bengi ciroka igaria nawe igakũra Njoroge eke twarĩrie thĩ tũcemanie eke tũcire tondũ rĩrĩ ĩno ũngĩenda kwendia mũgũnda na nĩwagire mwendia no oe rũni matitahe no ũngĩenda kwendia na nyũmba Njoroge na nĩagire mũgũri oya rũni nayo eketahwo andũ makauga nĩ aratahirwo no we rĩ nĩ ũrĩa ũreka nĩ nyũmba ĩno yaku yagire kĩ mũgũri nĩ wanyita ũkorwo wĩna mũgũnda ũtũire wethaga mũndũ agũre akaga nĩguo oe rũni na mũgũnda ũcio yes ucoke ũtahwo reke andũ itũra moge nĩ ũratahirwo no we nĩ mũgũnda ũrendagia reke moge nĩ gũtahwo no we nĩ mũgũnda ũrekaga atĩa rĩu kũragĩtuĩka auctioneers mena mataito maingĩ mũno ma andũ logbook maingĩ ma andũ ona indo cia nyũmba cia andũ na itirekwo atĩ land alone is no longer bankable
Kana roni handu. Ndina roni. Ta tuthie page 13. He ndona we page 13 urahutia mu Kenya. Page 13 kama ukura cheka atiriri. Igoti ni riraigire atiriri. He igoti rirari hagio riri. Maguta ma kuria. Idirie thondekaga maguta ma kuria. Lukura tika Kenyans are set to benefit from lower cooking oil prices. Maguta mata kugwa thogora wa maguta ma kuria. Maguta ma kuria ni edible oils. Ma kuruga ni ma petrol na kinaki. Kugo ngiga maguta ma kuria ri ndukaiga maguta ma kuruga no uruga na maguta ma petrol na kinaki. No ma edible ni mo ma kuria. Tuma maguta ma kuria. Uruga na petrol. Asa ndikabeta maguta edible oils. Edible oil no uri. Tondo ndikaire herie 10% ya import duty on crude palm oil. Maguta meho tuguraga kana tuguraga matari matherie ri na matari mathambie ri ni kurete 10% ya maguta palm tugiga niki palm etagwo ateno munathi palm etita makedo ni tabakedo yuga makedo makedo mau na tuguraga niki maguta maya na Kenya ni gukura makedo mau cost yo the gihandwo palm ici no ganda uganda ngithi ha iria-ini ria uria mwena wa Jinja iria-ini ria uria kiria ritagwo atia Lake Victoria ri magikuragiria maguta maingi muno nyambu ici cia gukuria maguta maya na wahitia Njoroge ni kuga Lake Victoria ni Uganda mwena wako iria riu ni ritu mabururi matatu na mwena uria munene ni wa Kenya na andu acio kwa gutire mai gutire iria na atige kuga ati ni akuya oceani. Haya hau kianda ri hau kianda fiu kona-ini karugano kaikirito kanini muno kariri gakuria Homa Bay. Governor wa Homa Bay ugwitwo Wangari ni arafutire wira deputy wake uri ararugamirire arari CCM wa agriculture no arikana Oyugi Magwanga na turagwa muthenya wa ira matingeikarania tondu Governor Gladys Wanga agikira campaign mundu wa ODM ugwetwo Beyond Were ri athurwo kuria Kasipuru ri deputy wake Oyugi Magwanga arekagira mundu independent ugwetwo Philip Aroko athurwo gutire ndi mangeikarania hamwe wabici imwe riu kai uria wake ona uru hau ni Magwanga ekaterekerie hau nigetha riri ni ukundiga ni ona warikania na muthuri Timbogua ri uria ni PS wa farafara ri mukundiga na mundu gwitwo Beth wa Katutu twina umemerekia muri turugamirwo ni Overstone Properties Limited karatathi au hekiuria ndigira kiuria riri farafara no ya Kiambu tonire kirwo duori farafara ya Kiambu guthie kuma muthaiga nginya Dumberi ri haria yakinya Kiambu town ri na kuroneka tandu ma encroachite farafarari hagathi ati kure ndume na guoya nego moria kiu hega kwanyu gicagi ungienda gathondekwo gabara ni muno ndanoria maita maya kariku nona haria ngemo handu hetagwo Hang'ang'ira he fara gutikaga ni yagirio gukorwo ikiritwo rami yume Hang'ang'ira ithie ikinye handu hetagwo Kibabu ithie abatite gukinya Githiga ni barabara kilomita cigana kilomita 5 kilomita 5 iyo raroka guthondekwo rucio haya he nenge ya kuma Karia Riuki Karia Ikino Riuki Karia Ikino Emwe? Sawa, haya. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on my